Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Ni ithwe a yuthi a Theophilus Church Njathaini nituramwitira semina ya yuthi iria igakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri uyu wena. Ngai wa muoyo amurathime mugiuka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Hamarito makongetwo Simon Kimani ni honokete Jesu ni mwathani. Ithuĩ twĩta yuthi a Theophilus nĩ tũramwĩtĩra semina ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday tariki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩ tũmwĩtĩte handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Hagũkoma nĩ bure na gĩa kũrĩa nĩ bure. Ngai wa muoyo amurathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njathainĩ headquarter itũ na tũramwarika mũno. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, twamwarika thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩ njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndĩta mũyuthi ndĩramu welcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April na nĩ tũramu welcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩgũkũ guo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ guo kwa Theophilus. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩamenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩ tũragwĩtĩra semina ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, hamarĩtwo njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari mũrekererie ciana cianyu arĩa mekuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Tũramweterera mũno mũgoka and God will bless you. Tariki 5 mweri wa gatano wĩmunyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o kiugaga na gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Gwe nĩwe ndĩrĩndwo thamaketu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeoyera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, ona guo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Yesu wĩ mwega, Hallelujah wĩ mwega.
cia kumugoca. Nitukoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekaramaka yanere mamasia. Ni tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Maroroi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Kũrĩa guothe ũrathiĩ ũthiĩ ũgitĩrĩtwo nĩ Mwathani. Ũrĩa wothe ũreka wĩke ũgitĩrĩtwo nĩ Mwathani. Wĩra wothe ũraruta arĩ biacara yaku arĩ wĩra wa kwandĩkwo wĩke ũndũ ũcio ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtoorania ũrĩ igũrũ rĩaku, hinya wa gũtoorania ũrĩ igũrũ rĩaku. Jesũ witũ agũtongorie maũndũ-inĩ mothe na mĩtego yothe warĩirwo nĩ Saitani nĩ ndamĩtegũra rũcinĩ rũrũ ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ wothe mũũru ũthugundĩirwo ndagũtigithũkania naguo, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, ona mũirĩtu ũyũ, ona mwana mũnyinyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara yothe ũthugundĩirwo nĩyo ndagũtigithũkania nayo, ndagũthara ũgwati-inĩ wa mbara nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Maũndũ marĩa mothe ũbangĩte Ngai witũ arotũma magacĩre na makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, kiugo kĩa Ngai witũ gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai witũ ũkũigane maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania wa Ngai witũ ũkuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ nĩ warahũkĩte
warahũrĩtwo nĩ roho mũtheru wa Ngai nigetha wamũkĩre kĩrathimo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kana mathaa-inĩ maya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie. Ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ wĩ nja ya bũrũri wa Kenya, ndakũgitĩrithia na mwaki wa roho mũtheru kuma kĩhumo-inĩ gĩaku, ndagũtigithũkania na mbara ciothe, ndagũtigithũkania na ũru wothe, ndakuohithania na ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia ũrĩ hamwe na araika Ngai makũrangĩire, ndũkae gũkinyĩrĩrwo nĩ ũgwati ona ũrĩkũ. Ũrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, andũ nĩ makoragwo na moritũ matiganĩte, no ũritũ wothe wa meciria, wa ngoro, wa mĩkĩre ya maũndũ, Ngai witũ akũgitĩre na akũhotanĩre, Ngai witũ akũrũĩrĩre na agũtoranĩrie. Nĩ wega gwĩtĩkia na kuga Jesu nĩ Mwathani, na nĩ wega kwambararia ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake tũtegwĩtigĩra tũrĩ o kũrĩa tũrĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtongorio nĩ Ngai na ũgitĩrwo nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndagũtigithũkania na mbara cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, ndagũtigithũkania na mbara cia Akalidei, ndagũtigithũkania na mbara cia Afarisai othe na andĩki marũa. Ndakwamũra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndoiga wĩ mũtherie na wĩ mwamũre nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ wanekora wĩ moko-inĩ ma andũ matagĩrĩire, wanekora wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩega, wanekora wĩ itindo-inĩ cia andũ matagocithagia Ngai, no rũcinĩ rũrũ wĩ gĩkundi-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe nawe rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagwathĩrĩria igũrũ rĩerũ rĩgũtongorie, ndagwathĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. Ndathaitha Ngai ũyũ tũhoyaga na agatũigua, akwerekerie mũraika wake agũtongoragie mũthenya na ũtukũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ciaku nĩ ndathime, mũthuri waku nĩ mũrathime, we wĩ mũrathime, we ũtarĩ mũthuri na we ũtarĩ mũtumia wĩ mũrathime, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu wĩ mwana mũnyinyi wĩ mũrathime, mũciĩ waku nĩ mũrathime, andũ anyu nĩ atoranĩrie, me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ arogũtongoria na itu rĩake. Mĩbango ĩrĩa Saitani abangĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wakwa, nĩyo ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ marotete magĩthira, nĩ kũrĩ marotete magĩtahwo, nĩ kũrĩ marotete makĩgerera mĩaki-inĩ. Ũru wothe ũrĩa Saitani athagathagĩte igũrũ ritũ nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani mĩbango ĩrĩa ũrabangĩra andũ a Ngai, mĩbango ĩrĩa ũratũbangĩra, tũtukane na ikundi cia hoi mĩhianano, tũtukane na ikundi cia andũ matetigĩrĩte Ngai, tũtigũtukana nao na twekora moko-inĩ mao, ithuĩ matiĩtũnina na matiĩtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhotanĩirwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, tũkamenyererwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, tũgetĩkia hinya wa Ngai witũ na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai witũ. Saitani nĩ worotete biacara citũ, nĩ worotete mawĩra maitũ, mawĩra maitũ matiĩthira, biacara citũ itigũthira, mawĩra maitũ marĩa tũrutaga na moko maitũ matiĩthira. Ithuĩ tũrĩ arathimĩre wĩra wa moko maitũ na tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Saitani nĩ ũthagathagĩte mbara gatagatĩ-inĩ ga thuri na atumia arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Ndarega mbara ciaku Saitani, ndaharagania ũru waku ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa ũrabangĩra thuri aya na atumia na anake na airĩtu ndĩkũmakinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ,
na ndikamakinyirira ori thiini wa ritwa ria Jesu. O hari uri wakorwo wi wira-ini waku kana wi biacara-ini yaku, aria kirathimo iguru ria wira ucio, aria kirathimo iguru ria muciini uria wi thiini waguo, aria kirathimo iguru ria muthenya wa umuthi iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ni njui mitego ni mingi iri andu a Ngai mategeirwo, no mutikunyitikana thiini wa ritwa ria Jesu. Tutikunyitikana thiini wa ritwa ria Jesu. Twahitha indo citu thakame-ini ya Jesu Kristo, twahitha nyumba citu thakame-ini ya Jesu Kristo, twahitha biacara citu thakame-ini ya Jesu Kristo, twahitha mawira maitu maria turutaga thakame-ini ya Jesu Kristo, twi guoko-ini kwa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na tugetikio torania wa Ngai witu ni muingi. Thayo no tugi wa Ngai witu rokorwo hamwe na ithui. Ngai urotumenyerera no uroturuirira. Ndaria thayo iguru ria micii yanyu, ndaria thayo na ngwataniro njega gatagati-ini ka athuri na atumia, ndaria ngwataniro njega gatagati-ini ga aciari na ciana, ndaria ngwataniro njega gatagati-ini ka andu aria muraruta wira nao, aria wandikite na aria makwandikite, ndaria ngwataniro njega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndukahoithio mihianano ni mundu, ndukarutwo wega-ini wa Ngai ni mundu, ndukarutwo kiugo-ini kia Ngai ni mundu, ndugathikiririe matuhu kuma hari mutumia ucio, ndugathikiririe matuhu kuma hari muiritu ucio kana muthuri ucio, ndugathikiririe matuhu, thikiriria mugambo wa Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno, ritwa ria Jesu witu rironeneha muno, wega wa Ngai utwarane hamwe nawe. Ciana ciaku iria kuria iri, aria mari ciana guku bururi-ini wa Kenya nao mari mabururi-ini ma nanja, ndagitirithia ciana ici na thakame ya Jesu Kristo, ndamagitirithia na mwaki wa Roho Mutheru. Ona we kuria uri ndakwamura rucini ruru, ndakugitirithia na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Utorania wa Ngai witu uronekana iguru riaku, thayo wa Ngai witu uronekana iguru riaku. Ndiraria iguru ria thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Jesu muthamaki wa thamaki, uria utatoragio ni mbara, uria utoranitie ndagika-ini no na ithaa riri, aikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Ngai, uria werekeire kuinukia irithia riria ratumitwo ni Jehova Jire oke arithie. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ndakuhitha guoko-ini kwa Ngai, ndakuhitha guoko-ini kuria uri hinya, ndakwamurania na thi ino itari gikindirio, ndagwathiririe torania wa Jesu witu. Muthamaki arothamakira ngoro yaku, arothamakira meciria maku, ona arothamakira mwiri waku, ni tondu ni wamuritwo no gatugwo hekalu ya Ngai. Unene wa Ngai witu urotwarana hamwe nawe, thayo wa Ngai witu urotwarana hamwe nawe. Ndaria kirathimo iguru ria mucii waku, ndaria kirathimo iguru ria ciana ciaku, ndaria kirathimo iguru ria wira uria uraruta rucini ruru, ndaria kirathimo iguru ria biacara iria uraruta rucini ruru, na ndagutigithukania na mbeca cia hoi mihianano, ndakwamurania na indo ciumite waganu-ini na uici-ini, ndathiriria thigino yaku gutherema na guthegea thiini wa ritwa ria Jesu witu. Muthamaki uria uthamakaga arothamakira moko macio maku, arothamakira meciria macio maku, arothamakira mwiri ucio waku. Ndagutigithukania na roho wa mathina thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wothe wa mathina uhuritwo naguo, we tiwe utura kioho-ini kia mathina, ni ndakuohora thina-ini uria wi thiini waguo. Maundu maku mothe ni megu succeed, ni ukurugamio wega ni kiugo kia Ngai, nawe uture witigirite Ngai na uture thingu-ini na utheru-ini. Abomathio thamaki wa Ngai niguo kiugo kia Ngai kiroiga, maundu maya mangi ni kuongererwo tukuongererwo. Thayo no tugi wa Ngai uroge iguru riaku, hinya wa Ngai witu uroge iguru riaku. Wimenyerere kuranwo na Jehova Jire, wimenyerere kuranwo na utugi wa matu-ini, wimenyerere ndukae gutahwo ni miago ya thi, wimenyerere ndukae gutorio ni mucukani tondu ari na mbara nawe. No rucini ruo muthi ndagwikirira ruirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndagika-ini no na ithaa riri twerekera mathibitari-ini ariu na aria ithe witu, ni kuri thibitari iria uwi andu makomaga kaunti-ini iri uri wi bururi-ini wa Kenya, wi thiini wa mabururi-ini ma nanja, ni wi thibitari iria andu makomaga, ni wi thibitari iria nene na iria nyinyi. Twerekera mathibitari-ini macio
tutumitwo kuo ni roho mutheru wa Ngai, tutumitwo kuo ni hinya wa Ngai, na twerekera kuo kwariria athuri aya makomete itanda-ini ici na atumia aya makomete itanda-ini ici cia thibitari, na anake na iritu ona ciana nyinyi ici ikomete mathibitari-ini. Ariria thibitari yo no mire ni wametigithukania na athuri aya, athuri nao matigithukania na thibitari yo, na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria mari bururi-ini. Thikiriria idagika-ini na ithaa riri, aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, thikiriria idagika-ini na ithaa riri. Ndarekereria hinya wa kuhonania gitanda-ini kiu uri, kana ukomete mucii kana ukomete thibitari, kana uri mabũrũri-inĩ ma nanja kana uri bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndakuohora macegera maya wohetwo ni ndaimono, ndakuohora minyororo-ini ino wohetwo ni Saitani, ndakuohora mihindi ino wohetwo ni ndaimono, ndakuruturura thiini wa mirimu-ini ino na ndwari-ini ici. Ndahera mawihie na mawaganu maku. Aria me mirimu-ini ndahera mawihie na mawaganu mao. Aria me ndwari-ini ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndahera mawihie na mawaganu ma athuri aya. Ni makomete mieri miingi mathibitari-ini, atumia ni makomete mieri miingi mathibitari-ini, anake aya na iritu na ciana nyinyi ni ikomete miaka miingi mieri miingi mathibitari-ini. No ndagika-ini ino na ithaa riri ndakwira warahuke ume uinuke gwaku mucii, wohoretwo umite mirimu-ini ino, umite ndwari-ini ici, wohoretwo no kahonokio ni thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, thikĩrĩriai na mũigue, mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai witũ, mũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai witũ. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We mũtumia ũyũ ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ nda, we ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ mahĩndĩ, we ũtũrĩte ũgiĩtwo nĩ diabetes na high blood pressure. Gũtiramakania mũrimũ ũyũ kũgiĩte mĩaka igana, gũtiramakania asthma kũgiĩte mĩaka igana, gũtiramakania cancer ĩrambĩrĩirie rĩ. Nĩ ndakanja mĩrimũ ĩno yothe, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndakanja mothamaki mothe ma nduma marĩa mathagathaga mĩrimũ na magaikĩria andũ a Ngai. Mahũra marĩa tũhũrĩtwo namo nĩ ma Saitani, Ngai witũ arotuohora na arotũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrothara athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya merekeirio gĩkuũ nĩ ndaimono. Ndoiga gũtirĩ mũndũ ũgũkua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarũgamia mũraika wa kũninana, ndarũgamia mũraika wa gĩkuũ, hetwo hinya na wathani nĩ Ngai, na njũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũraria. Ndatigithũkania ciari aitũ na mĩrimũ, ndatigithũkania arĩa tũciaranĩirwo nao na mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, thikĩrĩriai na mũigue na mũmenye na mũtaũkwo. Hinya wa Ngai wĩ hau ũrĩ, roho wa Ngai nĩwe wa kwarahũra, nĩguo warahũra mũthuri ũyũ, nĩguo warahũra mũtumia ũyũ, nĩguo warahũra mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ ona mwana mũnyinyi. Gĩkuũ kĩrĩa gĩgwathĩrĩirio kũrĩ we ndwĩkua nĩ ũgũtũũra muoyo. Ndakanja gĩkuũ kĩa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya moinĩkangĩte mahĩndĩ nĩ tondũ wa road accident, ndanyitithania mahĩndĩ maya, ndeithĩtio nĩ hinya wa mũthamaki wa thamaki, hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, hinya wa Ngai ũrĩa ũthamakaga thĩ ĩno, mũthamaki mũnene wa nene. Ndanyitithania mahĩndĩ maya, we mũmbi wa nyũngũ, we ũmbũraga nyũngũ na ũkamĩũmba rĩngĩ. Maya mahĩndĩ nĩ mathethere nĩ Saitani, maya mahĩndĩ nĩ mathethere nĩ mĩtino ya barabara. Ĩtĩkĩra kũrehe mahĩndĩ mangĩ marĩa megwaku thitoo, ũnyitithania athuri aya na atumia na anake na airĩtu, nĩgetha matũũre makwambararĩtie na moigĩte ti itherũ wĩ Ngai. Ndaregana na roho wa wonje ũrĩa wathĩrĩirio thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wa wonje, ndaregana na roho wa gũthiĩ na wheelchair, roho wa gũthiĩ na mĩkwanjũ, roho wa gũthiĩ na woka iria ikoragwo mathibitarĩ-inĩ. Ndagũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, thikĩrĩriai, mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana
ciana nyinyi na ndetekia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ ndetekia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ mũtigũkua nĩ ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rũcinĩ rũrũ ndokĩrĩra roho wothe wa kansa gũtiramakania ũrĩa reĩta gũtiramakania nĩ kansa ĩrĩkũ gũtiramakania nĩ diabetes level K gũtiramakania nĩ asimetari atĩa gũtiramakania nĩ mũrimũ ũrĩkũ ona kana nĩ kũhũrwo na ũgũrũki Jehova mũthamaki wa thamaki we thamakagĩra athuri thamakĩra athuri aya thamakĩra atumia aya thamakĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaregana na kansa ya leukemia ndaregana na kansa ya uterus ndaregana na kansa yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme kana mũtumia gũtiramakania ĩha no nĩ ndamiugĩrĩria rũcinĩ rũrũ na ndoige coke kusimu ingĩ kansa zikĩirio kuma igongona-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata Jehova ndahera mawĩhia na mawaganu mandũ aku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane no mehererie mbara ici cia saitani maririkane no mehererie mbara ici cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũrĩ athuri marwarĩte merekeirio mbara thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa ũtungata wao ndamatigithũkania na mbara ici ndamatigithũkania na cioho ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũrĩ atumia marwarĩte nĩ kwerekerio mbara nĩ igongona magongona mothe marutagwo ma wonje nĩ saitani akamerekeria igongona-inĩ ndamaharagania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona marutĩtwo nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ yonje tũtikuonja ithuĩ magongona marutĩtwo nĩgetha tũkue tũthire tũtiĩkua ithuĩ na tũtigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona marutĩtwo makerekerio kũrĩ aciari kũrĩ atungatĩri arĩa mehokete Ngai kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu magongona mothe marutĩtwo ma mĩrimũ marutĩirwo kusimu nĩmo ndaharagania na ndokĩrĩra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru thambĩtie mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũtiramakania saitani wĩbangĩte atĩa ta atĩ mĩbango yaku yothe nĩ ndabangũra twabangũra twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa matarĩ ũhinga nawe arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe twabanga kũbangũra mĩbango yaku twamĩharagania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru andũ a Ngai mũrĩ ohore na mũrĩ arathime andũ a Ngai mũrĩ aririkane ririkana ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ nĩ tũmaga maũndũ manene mekĩke ngwatanĩro ĩno nĩyo ndariĩ tũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki ririkana andũ aya Mwathani wega waku reke ũmaigane kiugo gĩaku reke kĩmaigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo gothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more nawe nene mwathaniera kuegoka matawane magwatio adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no egoshoka watia imata wamanyu
ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũririkane o harĩa mũndũ arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte thĩ cia nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ amũririkane mũno. Thayũ ũrĩa twĩnaguo na gĩkeno kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gũkorwo Ngai witũ nĩ atũrutĩire mũriũ oke ahonokie kĩrĩndĩ. Atĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha atũhonokie, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete agĩe na muoyo na agĩe naguo kũna. Ngai witũ amũrathime. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, na tũtanambĩrĩria tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ kĩrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Rekei tũhoe na o harĩ ũrĩ ũririkane tũroiga nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa magongona tondũ nĩ wega kũmũheaga ũtheri, na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo atĩ ihinda rĩrĩ mweri ũrĩa tũrorete nĩ wa magongona, mweri ũrĩa tũrorete nĩ wa kũririkanwo nĩ Ngai, nĩ wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Jesũ mũrũ wa Ngai aromũteithia mũno na amũhe ũũgĩ na ũmenyo. Rekei tũhoe. Tha nĩ ciaku no tugi nĩ waku Ngai, wĩhokeku nĩ waku we mũrĩithi mwega. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Meciria maya makwa matiĩciragia ũrĩa ũrenda, ngoro yakwa ndĩthugundaga maũndũ marĩa ũrenda, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndwĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia matheri, no nĩ ndakũhoya ũthambie na ũtherie. Ndũĩrĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha ũnjohorere mwĩrĩ ũyũ, ũnjohorere meciria maya, ũnjohorere ngoro ĩno. Ũguo noguo ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, ohora meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu
ona ciana nyinyi mĩciĩ-inĩ itũ. Ngai thengia nduma iria irĩ kuo, thengia ruo rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, thengia ũru ũrĩa Saitani erekeirie mĩciĩ-inĩ. Ngai rũgama na mĩciĩ itũ, horeria ũru, horeria huho cia ũru, horeria makũmbĩ ma kũharagania. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Gĩkeno nĩ gĩaku na thayũ nĩ waku, no tugi nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Hotanĩra we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Harũrũkia hinya na ũnene waku, ũruĩrĩre ngoro citũ, ũruĩrĩre meciria maitũ, ũtũhotanĩre mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai nĩwe twĩnyihĩirie mũno, nĩwe twambararĩtie mũno, nĩwe tũtũgĩrĩtie mũno, nĩwe tũmenyete kũna atĩ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ thengio nĩ kuonjohora gũka kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ thengio nĩ kuohora atumia aya gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩaku. Aya matinyuĩte maria njĩra-inĩ, aya matitaganĩirie, manakirĩrĩrio na itarĩ kuo, managa kwagago na itarĩ kuo, managa kũroria indo ciao na kũngĩ. Jehova nĩ ndakwĩnyihĩria na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Managa gũteta Mwathani, Jehova mananyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, gũtirĩ hĩndĩ worwo nĩ rĩo yahingũrwo. Ngai gũgakorwo gũtarĩ mũndũ, gũgakorwo hatarĩ andũ, hagakorwo hatarĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana manetĩkĩra kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai. Ũguo wiki tu Mwathani, kwaga kwagaga, gũkirĩrĩria na gũkindĩria, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya indo ciao manaciroria kĩgongona-inĩ, mananjĩhokera indo ciao, mananjĩhokera ũtonga wao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mananjĩhokera ngoro ciao, mananjĩhokera meciria mao, manathikĩrĩria Mwathani, n'ũrĩa ndamera magathĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyiha mũno mũrĩithi wa rĩithi, nĩ ndanyiha mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Aya matirĩ mathugundĩra ngũĩ, matirĩ mathugunda gũthama, matirĩ mathugunda kũrora mwena wa itherero kana wa ithũĩro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagũcokeria ngatho nĩ ndungata ici ũhete, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe ũmoĩ na marĩtwa mao. Jehova ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku, atĩ manakorwo magĩcoka thukuru, makamenyithia tũtiĩkorwo nawe ihinda rĩna, tondũ nĩ ngũkorwo ngĩingĩra kĩrathi. Ngai ũndũ ũcio gatũma ngwĩnyihĩrie mũno na ngwambararie mũno. Angĩ manakorwo magĩthiĩ state ĩno nginya state -inĩ ĩrĩa ĩngĩ, makanyumbũra makanjĩra nĩ ndĩroimagara, nĩ ndĩrathiĩ holiday, na rĩu tũtiĩkorwo twĩ nawe thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ. Ngai ndanagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa mo maririkane, mana ũiga kũrĩa marathiĩ, makiumagara mananjĩra, magĩka project ciao manamenyithia, ngarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ mandirika, nĩ kũrĩ matarĩ mandiganĩria, nĩ kũrĩ matarĩ mariganĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa wĩthurĩire nĩ anyinyi, arĩa wĩamũrĩire nĩ anyinyi, arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ nĩ anyinyi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno tondũ wananjarĩria na mũgambo mũnene, ũkanjĩra ũyũ ti wanyu, ũyũ ti wanyu, ũyũ nĩ wanyu, no ũyũ nĩ wanyu. Ĩno nĩ ndungata, no ũyũ nĩ mũthikĩrĩria. Ngai wananguũrĩria maũndũ marĩa mothe marĩ hitho-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ngũkwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ngũkũnenehia mũno. Wananyonia ngoro iria cia kwagaga itarĩ gĩkindĩrio, ndanaiganĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wananyonia ngoro iria ingĩthugunda ngũĩ, Jehova Ngai nĩ thengio, ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakũhoya mũno ũndirikanĩre atumia aya, ũndirikanĩre athuri aya,
undirikane anake aya na airĩtu. Ngai nĩnguona arĩ wega ũmaririkane na ũmarathime. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima wĩra wa moko maitũ. Angĩ manahe maũndũ ma thiri ma thĩiniĩ mũno mao, githĩ to ũndũ wa kũnjĩhoka. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩngenagio nĩwe tondũ ngoro ici nĩ ciaku. Nĩ wega mũrĩithi mwega, ona arĩa tũhoyagĩra maũndũ ma thĩiniĩ mao ma kĩ-bamĩrĩ, ma mũndũ individual, nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ mwerũ ũgwĩka, kũrĩ ũndũ wĩna hinya ũgwĩka, nĩ ũhotani ũkuonekana. Nĩ kũrĩ twana ikara thĩ tũkarĩrĩra ciana ciao, magatarũranga ngoro cia ciana ciao, nigetha ndĩcione na ndĩcitaũkwo. Ngai ũranjĩrire nĩ ũkũgarũra ciana citũ, nĩ ũkũgarũra airĩtu a athuri aya na atumia, nĩ ũkũgarũra ciana cia andũ aya, nĩ ũkũgarũra anake ao, nĩ ũkũgarũra airĩtu ao. Ũranjĩrire ihinda nĩ ikinyu, marute ũira na tũnua twao, na moige nĩ mahonoketio na magathambio magatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ njetereire kũigua ũira ũyũ, nĩ ngoretwo naruo Mwathani nĩ tondũ wa ciana citũ cia airĩtu, nĩ ngoretwo naruo Mwathani nĩ tondũ wa ciana citũ cia anake. Nĩ ũguũrĩtie Mwathani nĩ kũrĩ arĩa njaragia nao, ngamera menyerera mwena ũyũ igũrũ rĩa ciana, menyerera mwena ũyũ igũrũ rĩa airĩtu aku, menyerera mwena ũyũ igũrũ rĩa anake aku. Nĩ maiguaga na magathĩka, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ matirĩ matigithĩria, ona matirĩ magarũrwo meciria nĩ mũndũ, magatiga kũruta indo ciao kĩgongona-inĩ. Arĩa matitigaga nĩ kwenda, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamathikagĩrĩria, andũ mamathikagĩrĩria nĩ kũhĩngĩcwo meciria. No ngagũtĩĩa tondũ arĩa wĩthurĩire nĩwe mathikagĩrĩria, arĩa wĩamũrĩire nĩwe mathikagĩrĩria, arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo nĩ mbara. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ maũndũ tũhoyagĩra makaga gũikara ũrĩa o marenda, makaga gũikara ũrĩa niĩ ndĩrenda, magaikara na mũgũkagĩa na ngoro ya gũkirĩrĩria gũgaikara ũrĩa we ũrenda. Ngai nĩ thengiũ tondũ aya matiriũngĩte mwena wa itherero, matiriũngĩte mwena wa rũgũrũ, matithiĩte mũhuro kana magathiĩ na kĩanda. Rĩtwa rĩa Jesu witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakũgoca Ngai wa igũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũndirikana, njohera mawĩhia na mawaganu makwa, thambia there Mwathani, thambia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wigocithie nao mũrĩithi mwega. Aya manakorwo marĩ mathibitarĩ-inĩ, twanahoya na angĩ marĩ macini-inĩ, Jehova ũkamahonia. Ngai nĩ tũrahoire na mũthuri ũmwe ũtararĩ na mwĩhoko wa gũtũũra thĩ, arĩ bũrũri wa USA. Nĩ thengiũ nĩ kũmwarahũra, nĩ thengiũ nĩ arĩ ũhonetie, nĩ thengiũ nĩ arĩ ũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ arĩ ũhotanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega mũrĩithi mwega. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. We kwĩ hĩndĩ waikarire na kĩrĩndĩ, ũkĩringwo nĩ tha, ũkĩona wamarekia njĩra nĩ gũkua megũkuĩra njĩra nĩ ng'aragu, ũkĩringa kĩama gĩa kũrĩa, ũkĩringa kĩama kĩa mĩgate na thamaki. Aya maringĩre kĩama Mwathani, ũkirĩrĩria wao Jehova reke ũgũkinyĩrĩre, gweterera kwao Jehova Ngai ndũkariganĩrwo nĩo. Tũtiĩcenjia kana tũgarũrũke tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ ya ciana ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa tũcũcũ twao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkamatua itugĩ njega kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai mũrĩithi mwega, tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere. Jehova Ngai ririkana bũrũri ũyũ witũ wĩ moko-inĩ maku. Twahoya tũririkanĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, twahoya tũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe, twahoya thayũ Jesu kĩgongona gĩtheru, twahoya ũrũmwe Mwathani.
twahoya nyitanĩri mwega ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra tũririkane arĩ we tũgĩkwĩra tũhotanĩre arĩ we tũgĩkwĩra twambararie arĩ we tũrĩhĩre mathirĩ marĩa twĩ namo tũtoranĩrie mawĩra-inĩ maitũ tũtoranĩrie biacara-inĩ citũ tũtoranĩrie tũkiumagara na tũkĩhũndũka tũreganĩte na mahinya na maroho ma accident mĩtino yothe nĩ tũreganĩte nayo roho wothe wa carjacking nĩ tũreganĩte naguo roho wa kidnapping nĩ tũreganĩte naguo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũririkane no tũtoranĩrie tũririkane no tũhotanĩre Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũtiriagĩrĩru maitho-inĩ maku no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire tũkanyiha mũno nĩ tondũ wayo tũgakena mũno nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ tũgakena nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ ũrarutire Ngai wakwa Mwathani wakwa ũhotani wothe nĩ waku hinya wothe nĩ waku twĩ moko-inĩ maku tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe mwĩhoko witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe Ngai nĩakoretwo akĩaria mũno mũno ũhoro wa kũrũgama na mĩciĩ tondũ Saitani nĩaharĩrĩirie kũng'aũrania mĩciĩ ĩmwe Saitani nĩaharĩrĩirie kũng'aũrania ciana citũ cianake na cia airĩtu na Saitani nĩeharĩrĩirie kwagithia mĩciĩ thayũ ũndũ ũcio nĩ kũrĩ andũ njarĩtie nao na ndona nĩ wega ndĩwarie tondũ nĩ wega ũigue no ũnyite Ngai anaga gũtũhitha ndundu maũndũ-inĩ maingĩ na maingĩ hakuhĩ mothe na Ngai anatwarĩria na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki na tondũ gĩtina-inĩ kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo nĩ kĩrĩa gĩatũmwo na anabii ũguo iroto no nginya cioneke ndũmĩrĩri no nginya cioneke na kũrũgama wega nĩgetha matũ maitũ makorwo makĩigua mũgambo wa Ngai ũguo nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ wa mĩciĩ nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ wa athuri nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ wa atumia nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ wa ciana citũ ciana ciaku harĩa irĩ nĩ ũciũĩ na Saitani ndakagĩa na kũhithũkĩra ciana Ngai witũ andeithirie ũhoro wa ciana kũgarũrĩrwo meciria na ũndũ ũcio kĩnditũhĩra mũno na ũndũ ũcio kĩnenehera mũno na ngĩonio ciana iragarũrĩrwo na nĩ ũhoro wĩkĩriga meciria ma nyina na ithe mũtugo ũrĩa ũrerete mwana waku naguo tigue naguo ti ũrĩa heragwo tũkia mamu wanyu tũkia baba wanyu tũkia cũguo tũkia gukaguo ũguo tiguo kũrĩ mbũtũ ya mũcukani nĩ ikarĩte thĩ na ĩkamenya meciria marĩa mahandĩtwo meciria-inĩ ma ũthingu marĩa mahandĩtwo meciria-inĩ ma marĩa mahandĩtwo meciria-inĩ ma kiugo kĩa Ngai mbara ĩkambĩkwo na ĩkaneneha mũno tondũ nĩ kũramenyeka mwana ũrĩa wĩna meciria ma Ngai wĩna ngoro ya Ngai ũhandĩtwo gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii nĩ mũciari wake ti gũtwarwo kanitha ũthikĩrĩrie mũno ũhandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai acio nĩ kũrĩ na wĩra mekwĩhokerwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya nĩ kũrĩ na wĩra mekũheo nĩ Ngai ũrĩa mwĩhokeku Saitani agastrike bara nĩgetha ciana ici itharwo meciria macio ikuĩrwo meciria macio tareke hũthĩre
kiugo gĩkĩ meciria mao makuo mathio namo mekĩrwo meciria mangĩ. Ugage atĩrĩrĩ, niĩ ona ndiecirĩtie mwana wakwa no akinye hau, ndiecirĩtie mwana wakwa no akorwo atari ũguo. Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana citũ, cianake na airĩtu aya magimarĩte, arĩa maroimagara magathiĩ kwĩikaria, arĩa maroimagara magathiĩ gwĩtũria, arĩa maroimagara magathiĩ ma-college, arĩa maroimagara magathiĩ mawĩra. Ngai aikarie meciria ma ciana citũ, na nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai ndũkagarũre ciana citũ, ndũkareke ciana citũ igarũre meciria, ndũkareke ciana citũ icenjeio, ndũkareke ciana citũ cibuate ikundi itiganĩte. Nĩ kũrĩ na ikundi ciĩyũmbĩte nyingĩ mũno, na ũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie, cia lesbianism, cia gayism, na ciĩhĩtĩte ikoiga nginya mwana ũcio waku harĩa arĩ nĩ ekũgĩrwo ho. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, mwana waku ndegarũrwo meciria, ciana citũ itikũgarũrwo meciria, na arĩa magarũrũkĩte nĩ tũrametia ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ tũramaririkania nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ, Ngai ũtakenagio nĩ ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, Ngai ũtakenagio nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, Ngai ũtakenagio nĩ mawaganu ma ũmaraya na ũtharia. Ngai atũrute cioho-inĩ ici ciothe cia mawaganu, Ngai arute ciana citũ cioho-inĩ ici ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngoiga nĩ wega ũmenye wĩ mũciari, tiga kũnoga nĩ kũrora mwana waku arĩ wa mwanake arĩ wa mũirĩtu, tiga kũnoga nĩ kũmũria ciũria, tiga kũnoga nĩ kũmũririkania Jesũ witũ nĩ amwendete, na tiga kũnoga nĩ kũmũhunjĩria. Ũngĩremwo nĩ kũhunjĩria ũcio wĩ hakuhĩ nawe, ona hau nja Judea ndwĩhota gũthiĩ, ambĩrĩria haha Jerusalemu, nĩgetha ũkiumĩra Judea na Samaria na matũũra marĩa matũrigicĩirie, ũkorwo nĩ ũhandĩte mbeũ ya Ngai kũrĩ mwana waku na kũrĩ meciria ma mwana waku. Ngai witũ arotũrathima, Ngai arandeithagia ũhoro wa ciana iria nyandĩke mawĩra, na nĩ ciumĩte moko-inĩ ma aciari. Nĩ kũrĩ aciari matoĩ ciana ciao nĩ igarũrĩtwo nĩ Shaitani, nĩ kũrĩ aciari moĩ ciana ciao no njega, tondũ makĩinũka mũciĩ mehumbaga nguo ya mũciĩ, matiĩhumbaga nguo ya nja ya itũũra. No rĩrĩa marĩ nja ya itũũra, tondũ ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aheire, atĩ andũ aya nĩ macenjagia nguo rĩrĩa marakinya maitho-inĩ ma aciari ao. Andũ aya nĩ magarũraga nguo, makehumba nguo ya kĩbamĩrĩ, makehumba nguo ya mũciĩ, magĩkinya mũciĩ, mũciari arora mwĩhumbĩre wa mwana, akona mwana wakwa no mwega, no nĩ nguo ĩhumbirwo, nĩ kwĩgarũrwo kwĩgarũrirwo. Akiuma mũrango-inĩ ũcio nĩ ekuoya ithaga rĩrĩa anetwo nĩ ndaimono, nĩgetha akarĩhumba agaikara ta ũrĩa Shaitani arenda. No nĩ kũrĩ na Ngai ũgwĩka maũndũ manene, nĩ kũrĩ na Ngai ũkũhotanĩra ciana citũ cirĩ ma-college, cirĩ thĩinĩ wa mawabici, cirĩ thĩinĩ wa mabiacara. Ngai areke mehumbe nguo iria menacio, tũcimenye na tũcitaũkwo, nĩgetha iria tũkũhota gũtarũranga tũtarũrange, iria tũkũhota gũcina tũcine, na ti nguo ya mwĩrĩ. Mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũregarũrwo meciria. Mwana waku ũmenye anyuaga njohi ndangĩũka gwaku e mũrĩu, ĩyo nĩ nguo ehumba. No oima hau athiaga kũnyuĩra njohi na kũu akehumba nguo ĩrĩa ĩ yake. Maũndũ maya mothe Ngai witũ nĩ aguũrĩtie, na njĩra iria ciothe ngũmwĩra tũgere, mũreke tũgere ariũ na arĩa ithe witũ. Ndaria nawe etĩkĩra gũthikĩrĩria, ndakwarĩria tiga niĩ ndiũĩ ciana ciaku, tondũ kũrĩ ũmwe ndĩrahũrĩire thimũ aranjĩra ĩhĩ mwanake wakwa ndangĩka ũguo. Mwanake wakwa kwanja nĩ mũthingu, kiugo kĩrĩa arahũthĩrire anjĩra mwanake wakwa nĩ virgin na ndarĩ ũndũ oĩ, na ndĩraigua ndamaka tondũ ti niĩ ndĩreguũrĩirie, nĩ Ngai. Ndĩramwĩra eterera, gũtinakĩa, gũtinatuka, ndananina mathaa 72 atahũrĩte thimũ na ihenya, aranjĩra we nĩwe ũĩ mwana wakwa kũngĩra. Nĩ ndataũkwo nĩ atĩ ũroigaga, nĩ ndataũkwo nĩ atĩ ũranjĩraga, nĩ ndataũkwo nĩ mũgambo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ndakora. Mwathani arogocwo mũno. Arathire ũrĩa magĩthiaga rumu ya mwanake, agĩkora kũrĩ indo itigĩtwo kũu, na tiga ũguo kũrĩ indo itigĩtwo kũu, na bũrũri wa nanja indo ciongonoragũria ararigwo indo ici rĩ arutire kũ, arahũrĩra mbica na arandũmĩra. Ariũ na arĩa ithe witũ,
ngikwira menyerera mwana waku mumenyerere, ngikwira ririkana ciana ciaku ciririkane, ngikwira ni maregarura ariũ na ithe witũ magikinya harĩ marakorwo marakinya harĩ dadi na mam, marakinya harĩ shosh na no moima hau marathiĩ gũikara ũrĩa thĩ ĩrenda. Ariũ na ithe witũ nĩ ihinda rĩa gũkĩra na kũregana meciria ma ciana citũ, kugarũrĩrwo meciria nĩ caitani, ciana citũ kugarũrĩrwo ngoro nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩ wega gũthikĩrĩria, nĩ wega gwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona mũtumia ũcio nĩ aranjũrĩtie ũru, aranjũrĩtie ndathire Amerika rĩ, we nĩ ũrĩ gũka Amerika? Githĩ tũtionanagĩra ũhoro-inĩ? Ndĩramwĩra ĩtuonanagĩra ũhoro-inĩ, no ciana ciaku wanacihotha kĩgongona-inĩ, ciana ciaku wanacirutĩra magongona meruo kĩgongona-inĩ. Ũguo Ngai akĩnguũrĩria ũhoro wa mwanake waku, ndaranguũrĩria nĩ tondũ nĩ agũthũire, aranguũrĩria nĩ tondũ nĩ akwendete, na wanamanyitithania na kĩgongona gĩkĩ, wanamanyitithania na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ũguo Ngai akĩnguũrĩria ũhoro wa ciana ciaku, aranguũrĩria nĩ tondũ hena connection itũ nawe, nĩ tũrĩ na ngwatanĩro itũ nawe, nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtũnyitithanĩtie, kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũtũnyitithanĩtie, wĩhokeku wa Ngai. Nĩ wĩhokekaga na ciringi yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ wĩhokekaga na indo ciaku, nĩ wĩhokekaga na kũnyitĩra kĩgongona gĩkĩ na mahoya na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo Ngai akĩhe ũhoro waku, ndaheaga nĩ tondũ tũtirĩ ngwatanĩro. Menya twĩ ngwatanĩro nawe okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ tũrĩ thiriti nawe, nĩ tũrĩ ngwatanĩro nawe, nĩ tumĩranĩtie ngoro, tondũ indo ciaku kũnjĩhokera ciringi 1,000, ciringi 300 ti ũhoro mũhũthũ. Gwĩ kũndũ kũingĩ ũngĩtwara, kwĩ wĩra mũingĩ ũngĩrutithia mbeca icio, kwĩ maũndũ mangĩ manene ona ũngĩka, no ũkehokera kĩgongona kĩa Ngai, ũkehokera indo ciaku kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo nĩ tũrĩ ngwatanĩro nawe. Nĩ kũrĩ marotaga iroto, ndamataũrĩra iroto makarakara, tondũ mũndũ arenda ataũrĩrwo kĩroto ũrĩa arenda. Ndũngĩtaũrĩrwo kĩroto ũrĩa ũrenda, ndũngĩtaũrĩrwo kĩroto kĩa mwana waku ũrĩa ũrenda, ndũngĩtaũrĩrwo kĩroto kĩa mũthuri waku ũrĩa ũrenda, ndũngĩtaũrĩrwo kĩroto gĩaku ũrĩa ũrenda. Nĩ Ngai agũteithie, nĩ Ngai akũhe ũũgĩ. Kũrĩ ũrũũru ũkerwo kwĩ ũũru, kũrĩ thĩna ũkerwo kũrĩ thĩna, no harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ Ngai, atĩ angĩaria mbara Ngai akoragwo ahotanĩte, na we ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha mbara ĩyo ĩhĩtũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa ngũririkanie, okorwo wĩciragia tũtirĩ ngwatanĩro twĩ ngwatanĩro, okorwo wĩciragia tũtirĩ ũrũmwe twĩ ũrũmwe, ithuĩ nĩ tũtarainie nawe. Niĩ ona ndakũrora ũguo rĩ, nyonaga wĩ my brother, nyonaga wĩ my sister, ona nyonaga wĩ makĩria. Bwana asifiwe sana. Nyonaga ũrĩ mũndũ wa Ngai, nguonaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũguo Ngai akĩaria ũhoro waku, thikagĩrĩria. Ngai akĩaria ũhoro wa ciana, thikagĩrĩria. Ngai akiuga ciana citũ nĩ ciacenjerio nguo na ciakinya mũciĩ irekĩra nguo ĩngĩ, thikagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na ndingĩendera mwana waku ũru, ndingĩendera mũthuri waku ũru, ndingĩendera mũtumia waku ũru. Kĩndũ kĩrĩa ndĩriragĩria nĩ iruothe tũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo no tũkũgĩa na mahoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, o mũndũ o harĩa arĩ aririkane mwana wake, aririkane gacũcũ gake, tondũ ciana citũ iria ng'ima nĩ icenjeirio meciria, nĩ icenjanĩirio nguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũkĩgweteka no ũiguĩke ta atarĩ ũndũ, no nĩ icenjanĩirio nguo. Nguo ĩrĩa ũrahumbĩte mwana waku wa mũirĩtu tiyo enayo, nguo ĩrĩa ũrahumbĩte mwana waku wa mwanake tiyo enayo. No oimagara ehumbaga nguo ĩngĩ, no akĩhũndũka agĩũka kũrĩ we akoya nguo ĩrĩa ũmũhete akehumba. Ũguo ũngĩkamũtaũkwo nĩ ũgũikaranga, ũngĩkamũmenya nĩ ũgũikaranga. Na ndiũĩ kana nĩ tũranyita ũndũ ũcio, na ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo nĩ ũndũ ũcio. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩrenda twĩnengerane moko-inĩ ma Ngai, na tũnengerane young generation moko-inĩ ma Ngai, tondũ nĩyo ĩhĩtĩirwo. Na rĩu ti mwana ũrĩa ũrongithia, ũririkane ti mwana wa primary, ona ti mwana wa secondary. Ũyũ nĩ mwana wĩ college, ũyũ nĩ mwana mwandĩke wĩra, ũyũ nĩ mwana ona ũtaratuĩria, tondũ nĩ akinyĩte level-inĩ ya gwĩtwo adult. Bwana asifiwe sana. No menya nguo ĩrĩa ũmũĩ nayo tiyo enayo.
no mũrũthĩrĩrie wega rĩrĩa imagara na rĩrĩa arahũndũka nĩ ũkũmenya no ũyũ nĩ mũyũ nĩ mũcenjerie nguo ũyũ nĩ ehumbĩte nguo ĩngĩ ũyũ rĩ ikinya rĩrĩa akinyĩte ti ikinya rĩega no ti bara ingĩenda thayũ wa Ngai mahoya maingĩ tondũ no akwĩre kaũndũ ũigue nĩ gakũrakaria ũhiũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. No igua mami ũkĩbuataga ũkĩnginyagira nĩ ndagĩtuĩkire mũndũ mũgima ũigua nĩ atuĩkire mũndũ mũgima ũkamenya he nguo ehumbĩte no mũndũ tagimarĩte maitho-inĩ ma mũciari wake amwĩraga yes ma'am nĩ ngwathĩka nĩ ngũthikĩrĩria mami ona ndĩ mũndũ mũgima ndĩrĩ moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Baba ona ndĩ mũndũ nĩ ndĩkĩtie college nĩ nyandĩkĩtwo wĩra nĩ ndete mũcara wa mbere na wa kerĩ ndĩrĩ moko-inĩ maku ũrĩ o mũciari. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ egũkũhe gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ciana ciaku. Ngai nĩ egũkũhanda gwĩtĩkĩrĩka mbere ya mũirĩtu ũcio waku mwanake ũcio waku. Mwathani arogocwo na nĩ wega ona kũririkania Ngai niĩ nĩ ndutĩire ciana ciakwa magongona citikwĩhumba nguo iria irehumbwo nĩ thĩ matikwĩhumba nguo cia dunia matikwĩhumba nguo cia gũthũkia kĩgongona gĩaku nĩ ndarega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana ici. Mwanake wakwa ndarĩhikanagia gĩteanaga mũirĩtu wakwa ndekũhika mũciĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũrĩa ũngĩ na mũciari mũtikaentertainage maũndũ mamwe ariũ na arĩa ithe witũ mũtikaentertainage maũndũ mamwe maũndũ ũramenya Ngai ndangĩkenera tiga kũmasupport tondũ nĩ mwana waku atĩ ndakarakare tiga kũmasupport atĩ tondũ nĩ mwana waku ũrĩa kuuga atĩ ndakarakare rĩu ndũrenda kũrakaria mwana ĩhĩ Ngai witũ nĩetwo Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mwana akinya mũgima atuĩka mũndũ mũgima onake nĩethere muoyo. Wĩra witũ nĩ kũrũgama na kiugo kĩrĩa gĩkĩama. Wĩra witũ nĩ kũrũgama na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. O harĩa ũrĩ wateithio nĩ Ngai gũturia maru ũturie wateithio nĩ Ngai kwambararia moko maku wambararie twĩre Ngai reke ciana citũ ciĩmenye na ciĩtaũkwo citige kũgarũrĩrwo nguo iria ithuĩ tũcihumbĩte tondũ nĩ macenjeirio nguo nĩ macenjeirio matonyo nĩ macenjeirio maũndũ me thĩinĩ mũno ono kwaiguaga mwana waku kĩũndũ kĩrĩa areka ndũngĩtĩkia nĩ kũgarũrĩrwo nguo no agĩkinya harĩwe akoragwo mũhonoku na agekĩra nguo cia mabiriri ĩno mwanake waku ti kaingĩ angĩcagi wĩ hau rĩ nĩ ambatagĩria mũbuto wega mũirĩtu waku ndangĩkĩra kaminiskirt wĩ hau no ena hau njoguo rĩ nĩ egwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Auti na irĩtu ake rĩ no auti na anake arĩa magĩceraga nao rĩ nĩ megũikara ũrĩa marenda no agĩkinya kũrĩ we aroke ehumbĩte thuti ĩrĩa ũrĩa mũhumbĩte ngwĩciria nĩ twataũkwo ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ ũgũrĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno maũndũ maingĩ na mothe ũranjĩrire nĩ ngũmenyithia andũ aya nĩgetha maigue na manyite. Ũratwĩrire ciana citũ ũranjĩrire ciana citũ ciĩna nguo igĩrĩ nguo ĩrĩa tũĩ na nguo ĩrĩa tũtoĩ atĩ na magĩkinya mbere itũ mehumbaga nguo ĩrĩa tũĩ. Mwathani wĩ Ngai. Mwathani we nĩwe Ngai witũ. Twanengerana ciana citũ cianake moko-inĩ maku twanengerana ciana citũ ciairĩtu moko-inĩ maku. Nguo iria tũĩ harĩ ciana citũ nĩ nguo ya ũhonokio nĩ nguo ya kwĩnyihia nĩ nguo ya gwathĩka nĩ nguo ya gũkirĩrĩria. Ngai no moima na nja marehumba nguo ya gĩkeno nguo cia kwĩyendia kĩmwĩrĩ magekĩra nguo cia ihiko cia rũme kwa rũme magekĩra nguo cia ihiko cia tumia gwa tumia. Ti-itherũ Saitani nĩ ehĩtĩire rũciaro rwitũ. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Garũra ũtũũro wa ciana citũ. Nguo ici mehumbĩte ti cio citũ. Mĩkĩrĩre ĩrĩa mekĩrĩte tiyo itũ. Nĩ magarũrĩirwo meciria nĩ ndaimono
nĩ magaroretwo meciria nĩ caitani, angĩ magekora maingĩrĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, angĩ magekora maingĩrĩte ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ũguo tiguo tũtariĩ Mwathani, ũguo tiguo tũhana Jehova. Angĩ mekorete moko-inĩ ma atumia akũrũ na athuri akũrũ, noguo tiguo tũhana Ngai wa igũrũ. Nĩ twahera mehia marĩa ũrona ma ciana citũ, nĩ twahera mehia marĩa ũrona na ũratũcukĩra igũrũ rĩa ciana citũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũthamakĩre. Ti-itherũ nĩ mehumbĩte nguo igĩrĩ, mena nguo cia magarũrĩra, no nĩ magarũrĩra ma waganu mehithĩte bamĩrĩ-inĩ. Tũiguĩrĩre tha Ngai nĩ tondũ wa airĩtu aitũ, tũiguĩrĩre tha Ngai nĩ tondũ wa anake aitũ. Jehova, nguo iria mehumbĩte na nja ti ithuĩ tũmatũmĩte makehumbe. Nĩ kũiywo maiyĩtwo maiyũ nĩ ngoma, nĩ kũiywo maiyĩtwo maiyũ nĩ caitani, magĩũka kũrĩ ithuĩ na tũtingĩmataũkwo na tũtingĩmamenya. Tũroiga ciana citũ no ng'ima, tũroiga ciana citũ nĩ athingu, no tũrakora matuĩkire athuri tene, tũrakora matuĩkire atumia tene. Angĩ ona nĩ marutithĩtio mahu na makaruta mahu, tũgĩciria no airĩtu gathirange. Nguo ĩno mahumbĩtwo nĩ ndaimono nĩ twaũra ciana citũ, nguo cia ndaimono nĩ twamaũra. We mũrĩithi ũrĩithagia, tũrĩithĩrie rũru rũrũ rũtikae kwanangwo nĩ ndaimono. We Ngai ũrĩithagia kĩrĩndĩ gĩaku, tũrĩithĩrie ciana citũ cianake ona ciana citũ cia airĩtu. Nĩ magarũrĩirwo mũikarĩre, nĩ magarũrĩirwo mũtũrĩre, mena nguo igĩrĩ iria mathiaga nacio, ĩrĩa mainũkaga nayo mũciĩ, ĩrĩa mũciari oĩ, ĩrĩa mehumbaga rĩrĩa marĩ na kũu nja. We Ngai wĩgocithie. Airĩtu aitũ matikũrĩra ihiko-inĩ cia airĩtu kwa airĩtu, anake aitũ matikũrĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, anake aitũ matikũrĩra moko-inĩ ma atumia akũrũ, airĩtu aitũ matikũrĩra moko-inĩ ma athuri akũrũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ngano nene waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twanengerana ciana citũ moko-inĩ maku. Gĩko gĩkĩ ũrona kĩna ciana citũ, tũrekere no mathambie mathere. Nĩ kũrĩ na ruo, nĩ kũrĩ na thĩna, tondũ nĩ magarũrĩte mũtũrĩre na mũikarĩre wao. Nĩ maiyĩtwo maiyũ nĩ ndaimono, nĩ magarũrĩirwo meciria, nĩ magarũrĩtwo mĩkĩre ya maũndũ, no nĩ kwĩhitha marehitha. We Ngai ũthamakaga, thamakĩra anake aitũ na airĩtu aitũ. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ciana citũ itikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ciana citũ itikũingĩra ihiko-inĩ cia anake kwa anake. Jehova, na arĩa maingĩrĩte twamagithia thayũ, ndamaikĩria mwaki wa gĩthagathago, mwaki wa Roho Mũtheru, ũmathagathagie ũmahande wega kiugo-inĩ gĩaku, moime waganu-inĩ ũyũ. Ndatigithũkania relationship ciothe airĩtu aitũ mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wacio cia ihiko cia atumia gwa atumia. Ndarenganga ngwatanĩro ciothe anake aitũ mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wacio wa ihiko cia arũme kwa arũme. Nĩ ndarenga ngwatanĩro ici Ngai, ndatia mwaki ũrĩa ũcinaga, ndetia hinya ũrĩa ũtigithũkanagia andũ, ndetia thayũ na gĩkeno kĩa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwatanĩro ici itarakũgocithia
ciana citũ ikoretwo ciĩ thĩinĩ wacio, ndamatigithũkania nacio. We ũthamakaga, we ũiguaga, we ũtũthikagĩrĩria, nĩ ndakwambararia mũno, ngĩhera mawaganu maitũ, ngĩhera mawaganu ma ciana citũ, na ngĩkwĩra nĩ tondũ nĩ ũnguũrĩirie ũndũ ũyũ na ũkanyonia atĩ ciana citũ ciĩna nguo igĩrĩ, nguo ĩrĩa tũĩ na nguo ĩrĩa tũtoĩ. Mũrĩithi we ũthamakaga thamaka, we ũhotanaga hotana, we ũrĩithagia rĩithia, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, twĩiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai, nĩ kũrĩ aciari matoĩ atĩ ciana ciao itũrĩtwo matũ na njĩra ya ũmaraya. Nĩ kũrĩ aciari matoĩ ciana ciao icoretwo tatu njũru mũno ciĩ thĩinĩ wa private parts. Ciana ciao icoretwo tatu cia kũnina family, no aciari matiũĩ, tondũ mwana ũyũ ehumbaga nguo ya kũinũka na nguo ya kumagara. Nĩ kũrĩ ciana icoretwo tatu mĩgongo-inĩ yao, nĩ kũrĩ ciana icoretwo tatu ciero-inĩ ciao, nĩ kũrĩ ciana icoretwo tatu nda-inĩ ciao. We wĩ Ngai, tondũ we nĩ ũraguũria na aciari aya matiũĩ, no we nĩ ũĩ. Ngai wĩ Ngai, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwagĩrĩru mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ ũguũragia maũndũ maritũ na mahũthũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuonekanagĩra. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, tondũ nguo ĩno ĩmwe ciana citũ menayo nĩ ya mũcukani. Twaruta ciana citũ ũkombo-inĩ wa ndaimono, twaruta ciana citũ ũkombo-inĩ wa Saitani, twaruta ciana citũ kĩoho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana cia andũ aya, ndamatigithũkania na mbara ciothe iria ihandĩtwo thĩinĩ wa ciana nĩ mũcukani. Ciana ici nĩ irutĩtwo kiugo-inĩ kĩrĩa iciarĩirwo, nĩ irutĩtwo kĩmamo-inĩ kĩrĩa iciarĩirwo, cikaingĩrio imamo-inĩ cia hoi mĩhianano, cikaingĩrio itindo-inĩ cia andũ arĩa matakwendete Ngai. No nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha, nĩ twahoya tũririkane mũrĩithi mwega. Twagũthaitha ririkana anake aitũ, ririkana airĩtu aitũ, we wĩ Ngai ũtacenjagia. Twahoera meciria mao ũguo maiyĩtwo maiyũ nĩ ndaimono. Twahoera ngoro cia anake aya na airĩtu aya ũguo maiyĩtwo maiyũ nĩ Saitani. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe twahoya tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Watiai matawa manyu tondu nduma nĩ ĩgũka, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega nĩ tondũ haha no ndona message ndatũmĩrwo na Ngai nĩ atũteithie. Mũtumia mwanjĩra nĩwe ndĩrarĩria tondũ ngoro yake ĩ thĩ mũno.
na ithi ni tondu wa muthuri wake kuona ndanyitete ta methiriti na mwari. Ajira Bishop Tigo kuhenia ni kuhoendera ho ni tondu wondu ucio, tondu wa message iria mandikanagira na mbica iria matumanagira. Bwana asifiwe sana. Uguo ajira uguo niguo undu uyu ni akoretwo akibiciria, ni akoretwo akiwona mena mwari ni mwega muno, na kwina maundu ndakimwira ni tukwaria. Bwana asifiwe sana. Ndakwira mwari guo, muruguo, gacucu kaguka kena nguo igiri, iria uwi na iria utowi. Ndioi kana ni twanyitanira, na tondu Saitani eharirie kunina generation ino ya ciana ici citu, ni nginya turugame mwanya-ini. Ngai aranjiraga haya maciaro mairitu ni mahune, maciaro manake ni mahunite. Tareke huthire kiugo giki, anake kuria maratwara mbegu ciao gutingiciarwo. Bwana asifiwe sana. Anake ni manangite hinya wao wa undurume tondu marathie kuri atumia a miaka igana, a miaka 80. No agikinya hariwe ni mwanake mwega muno. Bwana asifiwe sana. Mwiritu waku ni wihoreragia Daudi muthamaki mukuru, ni wicokagia muthuri ucio mukuru urugari. No agikinya hariwe ni muhonoki. Ona ngimuria kai we kama muteciragia kuhika, mami hoera tu kuhika ni choice. Kai uteciragia kuhikania ni choice, ni by choice. Jihadhari sana. Nimayitwo mayo ni ngoma, no ni Ngai andeithitie uhoro wa nguo igiri, nguo iria njui na iria itoi. Na iria itoi ihumbagirwo naku, iria njui ihumbagwo riria aroka kunyona, ihumbagwo riria aroka gukuona. Mwathani arotuiguirira tha ari na rithe witu. Ndioi kana ni twanyita uhoro ucio, ndioi kana ni wataukwo ni uhoro ucio. Ni uwi ni kuhuthirio korwo ndui mwari guo wega, ni kuhuthirio korwo ndui muru guo wega. No tondu na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai rĩ, Ngai witũ ni atuiguagira tha, na akareka tukorwo na hindi ya kwambararia ciana ici, kuneana ciana ici kigongona-inĩ kia Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno, na tondu Ngai ni Ngai, ariũ na ithe witũ, ciana citũ itikũra, ciana citũ cianake itikũra, ciana citũ cia airĩtu itikũra, kau gacucu gaku gatikũra, kau kaguka gaku gatikũra. Bwana asifiwe sana. Na ni maundu maingi muno maria Ngai witũ andeithĩtie, mangĩ ona ndihotaga kwandĩka buku-inĩ, makoragwo thimũ-inĩ, nigetha ngarutaga o rimwe kwa rimwe, tondu ngihota kwarĩria andũ maũndũ mothe, ndũngĩhota kwĩra andũ maũndũ mothe,
nĩ tũgathiĩ tũgĩthomaga kahora kahora nĩgetha tũgathiĩ tũgĩtaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 na tũrakinyire harĩa kamũra-inĩ ga 16 na tũrathoma ũhoro wa kũrĩithio mũtĩ wa ũrũrũ. Rĩrĩa Ngai witũ ekũndungataga ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ngũkena mũno na ngagoca Ngai wa igũrũ na ngambararia Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngona mĩciĩ mĩingĩ nĩ nyuithĩtio mũtĩ wa ũrũrũ. Mawĩra-inĩ marĩa mũraruta andũ aingĩ nĩ manyuithĩtio mũtĩ wa ũrũrũ wa gũkũnyarara na wa gũkũmena. Bũrũri-inĩ andũ nĩ manyuithĩtio mũtĩ wa ũrũrũ wa kũnyarara na wa kũmena. Ngai witũ nĩ Ngai. Maĩ marĩa tũranyua nĩ marũrũ o ta nyongo, na mararũra. Wanyua maĩ macio marũrũ ta nyongo, handũ ho tahĩke nyongo ĩyo, handũ ho tahĩke maĩ macio marũrũ, moko maku maraiyũrwo nĩ ũrũrũ wa kũũraga. Rũrĩmĩ rwaku rũraiyũrwo nĩ ũrũrũ wa kũnina. Wanyua maĩ maya marũrũ, rũrĩmĩ rwaku rũrakua ciugo nditũ cia kũhũrithania. Rũrĩmĩ rwaku rũrakua maũndũ maritũ ma kũnina. Nũ ũngĩoneka agarũre maĩ maya? Nũ ũngĩoneka agarũre mũtĩ ũyũ wa ũrũrũ? We nĩwe wĩho na nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai no kamũrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrĩithĩtio mũtĩ wa ũrũrũ nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Korwo nĩ rĩrĩa Ismaili atũraga nĩ angĩatũinĩra maĩ nĩ marũrũ, nĩ angĩagoca na rwĩmbo rũu, no rwĩmbo rũkĩrĩ ho no korwo we nĩ athire. Ũrũrũ ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, mĩciĩ-inĩ, andũ othe maiyũrĩtwo nĩ ndaimono ya ũiru, andũ othe makaiyũrwo nĩ ndaimono ya rũmena, andũ othe makaiyũrwo nĩ ndaimono ya waganu. Mũndũ arĩa hũna areciria kwagana, mũndũ ehumbaga cati kega areciria gũthiĩ kwĩyonania, mũndũ agũraga kari kega nĩ gagũthiũrũrũkaga gĩkiumaga itũũra rĩrĩa agathiĩ itũũra rĩrĩa rĩngĩ, tondũ nĩ tũnyuithĩtio maĩ marũrũ nĩ ũndũ wa marakara ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Meciria maitũ maiyũrĩte waganu, ngoro citũ irathugundwo maũndũ matangĩgocithia Ngai, nĩmĩ citũ irario maũndũ matangĩteithia Ngai tondũ wa ũrũrũ ũrĩa ũrĩ kuo. Ariũ na aarĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa tũtue matua mega na marũmu, nĩ tondũ ona irio iria tũrarĩa no ndũrũ, tondũ nyingĩ ciacio nĩ andũ matunyirwo mbeca, nyingĩ ciacio nĩ andũ magire kũrĩhwo mĩcara, nyingĩ ciacio nĩ atumia ndigwa matunyirwo mĩgũnda na yendio, nyingĩ ciacio nĩ andũ mahenirio
ploti maguta thiage peanut ndiraigua ploti peanut waigirirwo gya kuria metha-ini kindu kiruru waganu uyu karakaria Ngai uici uyu karakaria Ngai maundu mothe makagagaya ari na rithe witu kwihoya ndirateithirio kuhoya ni Ngai ndi kiroto-ini ni ihoya riu riatinikire ngigurumuka ngiigua ruo muno jaite muno. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai anyonirie uhoro wa njira igiri, no njira iria ndari ndi nyiki, na njira iria andu mageraga ngimera njira ino muragera ndikinyite mwisho. No ino ni mugukinya mucii, ino heiri mari haria na rina muro, na andu marathie matekumenya magathi maigirite irima-ini riu. Ngikorwo na andu amwe bata muno mena thuti na tai maraguciriria andu makamera hitukai, na andu marathie maigirite irima-ini riria magathira, na gutire mundu waingiraga irima riu akaiguo atia mamerotaga uguo ta karatathi ka nylon. Ngigeria kugiriria, ngigeria guthaithana ati uria wokire guthikiriria ukire guthekerera, ngirwo aya matingikuigua kijira muthe ugutinda hau ugitana. Undu ucio wari maundu me thiini mangiona me thithi ndungihota kwariria mitambo-ini. Ngai akinyonia waganu uria utarie wathi, Ngai akinyonia haria waganu uguthirira wathi. Ni kuri andu megukua me waganu-ini, kuri andu meguthira me mehia-ini. No ndu uria wari wa kumakania no ndu uria ukoretwo wi wa kugegania. Anabii aya barabara ĩyo no marahunjia, barabara ĩyo no marahoera andu, no mathie guthira. Ngai akinjariria maundu maritu muno. Ni hinda ari na rithe witu ria andu kugaruruka matungate Ngai uria we. Ni hinda ria tutigane na umaraya witu no thari nduri ndurateithia Ngai naguo. Ni hinda ria tutigane na uici witu, ni hinda ria tutigane na ugo na uraguri. Tiga ndiraiguire mutumia ungi akihunjia handu akiuga Saulu ateithirio ni mundu mugo. Ngai baba tuhe kumenya nathire kuri we humbite buibui. Ihinda ni ikinyu umenye kiugo kiria ukubuata. Ihinda ni ikinyu umenye kiugo kiria ukurumirira. Tondu andu ni mahitithitio na andu ni marenda kuigua maundu ma kumakenia, andu ni marenda kuigua maundu ma gucokia ma gutuma cumbi ndukambate na cukari ndukambate. Andu matirenda kuhunjirio kihunjio gia kumamakia, andu matirenda kuhunjirio kihunjio gia kwirwo merire mehia. No gutari kwirira mehia gutiri ukona Ngai.
gutari kumbura na kanua na uge Jesu ni mwathani na ni muthamaki gutiri ukona gitikia wa kuria matuini gutari uthingu no theru gutari uhoro uria wi wa ma gutiri ugakinya gitiini gio thingu na igoro ni nyinyi na kirende ni kiingi no mwene rio ni munene. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kwaraniria mundu na uria ungi, ni ihinda ria gwikira na hinya kiugo-ini giki. Andu aingi makenagio ni deliverance, ona gutiri mundu bukaga appointment guka kunjira ni arenda guka kuigua kiugo kia Ngai, okagekwo deliverance. Bwana asifiwe sana. Ngoda ukagukuona nigetha ujike deliverance tondu gwitu ni kuri kirumi na migambo. No ndarenda kurutwo uria ngiuma kirumi-ini kiu, ndarenda kurutwo uria ngiuma kioho-ini kiu, ndarenda guka ujike deliverance. Ona ndakwiraga mamu wari murogi, ndakwiraga we niwe wari urogi-ini, akwiraga mami ni ahutahutagia na he murata wakwa twahitukiire handu nake uguo ona ni ngiruthiriria. Ndakuhe uhoro direct, ndarenda kurutwo, arenda wakuru uria ukuraga karati umerekeirie kanua. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga thiini wa Jeremia 23, tucoke haria kamera-ini ka 15, tondu ucio uhoro-ini wa anabii acio Jehova munene wa ita ekuga uu atiriri, ni kurithia ngamarithia muti wa ururu, ona ndimanyuithie mai maruru ta nyongo. Bwana asifiwe sana. Ndimanyuithie mai maruru ta nyongo. Ni undu uru wa anabii a Jerusalemu ni uhunjite bururi wothe. Jehova niwe uraria uhoro-ini wa anabii na koigania kumarithia muti wa ururu. Ngai tondu ni uritha ndukandeithie muti wa ururu, tondu ni uri hinya ndukarithie andu aya muti wa ururu. Nimekuigua mugambo waku na niguigua mugambo waku na ningugwathikira Ngai, tondu muti uyu wa ururu tutiwitiria. Marakara maku ni gutunina megutunina Mwathani. Hindi ya mawaganu maitu Mwathani ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ũtũthambie na ũtũtherie thakame-inĩ ĩno, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthere, tũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ ũrũrũ ũyũ waku, tũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ marakara maya maku. Twehererie meciria ma waganu, twehererie ngoro ici thugundaga maũndũ ma waganu, twehererie mĩĩrĩ ĩno ĩhagia Ngai, tondu ti itherũ ũrũrũ ũyũ nĩ ũgũtũkinyĩrĩra. Maĩ maya marũrũ ta nyongo nĩ megũtũkinyĩrĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga nĩ twahera na ithuĩ nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera. Ngai ũtangĩtũthondekera tũtingĩhota, Ngai ũtangĩtwarana hamwe na ithuĩ tũtingĩhota. Nĩ ithuĩ Mwathani tunĩte maathani maku 10. Tiga kurakara nĩ ithuĩ, ndukae kũira ngoro nĩ ithuĩ. Ririkana igongona rĩa mũrũguo harĩa Gologotha mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana thũmbĩ ya mĩigua ĩrĩa Jesũ arekĩrirwo. Ririkana Mwathani, ririkana maĩ marĩa yoimire mbaru-inĩ ciake, ririkana thakame ĩrĩa araitire, ririkana ithingithia cia thĩ iria iragĩire, thĩ nyenya mũrũguo agĩtuĩkana. Kũragĩa nduma kuma thaa 6 nginya thaa 9,
andũ othe marataũkwo na magĩtaũkwo makiuga ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Ngai ririkana kunyũrũrio kũrĩa mũrũguo anyũrũririo, ũtũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkareke tũnyue maĩ maya marũrũ tũkue, ndũgatũnyuithie maĩ maya marũrũ Mwathani, maya marũrũ ta nyongo. Kũrĩithio mũtĩ mũrũrũ nĩ kuuga atĩa? Na nĩguo ndĩrakwĩra mũthenya wa ira, kũrĩithio mũtĩ mũrũrũ nĩ kĩrĩa warĩa gĩgagũthũkĩra, kĩrĩa wahutia gĩgagũthũkĩra. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahingĩirwo indo ciothe ũrigagwo marĩaga kĩ? O kĩrĩa wahutia mboga, warĩa mboga ũkoima thundo. Wathiĩ kũrĩa nyama ĩgakũimbĩra nda ũkaimba nda ũkarorana hamwe, no koima mathundo maingĩ ma gout. Wathiĩ kũrĩa ngima ũkarũngũrĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩragĩrĩra mwĩrĩ ũyũ waku tondũ wa ũremi wakwa na nĩ ũremi waku. Ngai tũiguĩrĩre tha na marakara maya matigatũkinyĩrĩre Jehova. Ũrũrũ ũyũ ruo rũrũ wĩna ruo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki tũiguĩrĩre tha Ngai. Ti itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, ti itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me ruo, ti itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me thoni, no Ngai tũiguĩrĩre tha. Tondũ ũcio ũhoro-inĩ wa anabii acio, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ na ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo. Nĩ ũndũ ũũru wa anabii a Jerusalemu nĩ ũhunjĩte bũrũri wothe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane, Ngai witũ nĩ atũhe gũkirĩrĩria. Ona wekwo ũũru kirĩrĩria. Wekwo ũũru kirĩrĩria. Ũũru ũyũ kinyĩrĩire gĩtĩ gĩa thamaki tondũ tũraganĩra igongona-inĩ, tũrekĩra maũndũ me magigi ũhonokio-inĩ. Ngai tũrekere, Ngai tũririkane. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei twĩtĩkie Ngai. Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Indo ici iratũma twĩtĩe iheanĩtwo nĩ Ngai. Indo ici iratũma twagane ciheanĩtwo nĩ Ngai. Ngai tũririkane. Nĩkĩ wĩna kĩo ũtahetwo nĩ Mwathani? Nĩkĩ ũhoete ũtahetwo? Iganoi nĩ wega no ũtugi wa Ngai. Rekei tũthaithe Ngai ũrũrũ ũyũ atwehererie tondũ nĩ waganu witũ, nĩ mehia maitũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 rĩtwe harĩa kamũra-inĩ ga 16. Rĩu rĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra mohoro, tondũ nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrutaga na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene, na ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova. Ndĩrakwĩrire maũndũ maingĩ marario nĩ anabii matimĩte kanua-inĩ ka Jehova. Moimĩte ũhoro-inĩ wa kũrĩa na kũnyua. Angĩ nĩ sympathy marenda, angĩ nĩ ngumo marenda. Woi Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ Jeremia nĩ atarĩrio wega
tutigai kuigua ndeto cia nabii acio mamurathagira mohoro na nĩ maũndũ ma tũhũ mamurathagira na maragia maũndũ marĩa me nda-inĩ ciao na marĩa me ngoro-inĩ ciao, tondũ aingĩ ngai yao nĩ nda. Na Jeremia ũyũ he handũ arĩtie na no tũgũkinya atĩ matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Thiri cia anabii a mathara Ngai witũ nĩ egũkũruta na nĩ egũtũma ũtaũkwo na ũmenye thiri ciao. Na ũngĩmenya thiri ciao, ona ũngĩona mũndũ acainĩte atĩa na agekĩra thũmbĩ na ageka atĩa, ndũngĩmaka na ndũngĩigua wĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Atĩ tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagira. Tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagira. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrutaga na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene, na ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova, ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa tũrarathĩrwo nĩ mohoro ma maheni. Kwĩ ndũmĩrĩri mũndũ angiuga one nayo ya bũrũri, ona tindi ũkĩrĩra hau ndarakũmũbũ handũ. Andũraigua ndakwĩrire atĩrĩrĩ, mũthamaki akĩhĩtũka, ũiguaga njuĩrĩ ya mbũrũrũko, kaigua to harĩ ũthamaki ũrahĩtũka. Mũhunjia angĩkinya kĩgongona-inĩ, ũiguaga nĩ gwacenjia. Aya momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, onageragia kuga ndĩna ndũmĩrĩri, maithori macio matirĩ kũndũ maragũtwara, ona ũgatheka. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ingĩnengerwo ndũmĩrĩri ya bũrũri nĩ Mwathani, anjĩre nĩ ndagũtũma, ndirabatara gũstrain, ndirabatara gũkũria ngwĩka atĩa, ndirabatara mwene kũndũma akĩrĩ we ũyũ ũrĩa ngũthiĩ, kaya toĩ njĩra ya kũrĩa ndũma, ka Ngai atũmanaga kũndũ atarĩ athiĩ. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ndatũmirwo kwĩ mũthuri ũmwe na nĩ ndaregete, tondũ ndeciragia nĩ niĩ, no ti mũthuri ndoĩ, ona ti mũthuri tũrĩ twamit, ona ti mũthuri tuonanĩte mbere ĩyo. Ngai akĩhe rĩtwa rĩake na akĩnjĩra thĩna ũrĩa naguo, na akĩnjĩra mũthuri ũcio arenda gũthiĩ kwĩita. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake ndarĩ thiri ũnabii-inĩ, na mũthuri ũcio nĩ ahonokire, ona ũmũthĩ nĩ atũrĩtie Ngai. Na Ngai akĩndarĩria ũrĩa ngũthiĩ na harĩa ngumĩra.
by then ndaikaraga hau Zimmerman haria twambiririe kanitha na Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. Ndiarĩ na tigiti wa gũthiĩ kwa mũthuri ũcio. Ngai akĩnjĩra umĩra bara. Ngiumĩra bara ngĩkĩra Rũisambu mwena ũrĩa ũngĩ harĩa Kasarani hau Rũisambu. Ndarĩ wa gũthirĩra hau tondũ ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ irũagwo nacio. Hagĩũka ngari ya makorobia ĩkuĩte makorobia thutha pickup. Makĩohoka ikũnia. Na iwe thiĩte ĩikũrũkĩte mũikũrũko-inĩ ũcio ĩrorete Gĩthũrai 45. Nayo bathi ĩmiumĩte thutha. Makorobia marĩa bathi iroka ĩgakinya kĩbũgũ kĩa makorobia na ikorobia rĩgoka rĩkagerera gũtũ-inĩ. Ndegitire makorobia ta mana. Pwa ngarigwo nĩ atĩa rĩkagerera haha. Ona ho nĩ ndacũnirwo hanini. Ngai akĩnyonia no nginya ũcũnwo gũtũ hanini ũmenye ndĩ hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirĩ tigiti wa gũthiĩ kũrĩa ndatũmwo. Ndiarĩ ona teni mũno na mũrũ wa ithe witũ. Na tiga ũrĩa ngwĩraga atĩ ndarĩ na mbeca, ndarĩ na ciringi 5, ndiarĩ. Ona ici 5 ndiarĩ. Na ndaregaga gũthiĩ atĩ tondũ ndirĩ na tigiti, ngũthiĩ atĩa? Kirwo wakinya Mũthaiga, hĩndĩ ona bara ndĩarĩ nja Kenya Thika Road. Umĩre hau. Ũkĩra mwena wa Kiambu. Ũthiĩ woe ngari cia Kiambu. Uge ũigĩrwo gate-inĩ ya Runda. Ndikagwa atĩrĩrĩ, ũguo nginya Ngai nĩoĩ Runda. Na wakinya Runda, nĩngũkuonia gate-inĩ ĩrĩa ũgũthiĩ. Ngai nĩatũmanaga. No Ngai wa thikũ ici anabii marenda magĩrwo na ndege mathiĩ makoige ũrĩa Ngai amerite. Na nĩkĩo ũrona nao momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Tondũ nĩnda itongoretie ũnabii. Kumĩra hau Rũisambu kũrũgama hanini, nĩrĩo ndahonoka gĩkuũ-inĩ kĩa makorobia. Na ndakĩra bara wega. Na mũthuri ũmwe hau akĩnja, mwanake wewe wa Ngai mũnene. Ngiuga amen. Gũkĩra ndakinya stage, ngĩona mwanake wa gwitũ ũrutaga wĩra na tua. Nake akĩnyona ngĩkĩra. Ndĩrenda kũrũgama stage akĩndũgamĩria ngari. Na kwarĩ hĩndĩ ya thĩna ĩno ya maũndũ maya ma mĩcoki rĩrĩa kwagĩire na thĩna mũno wa mĩthiĩre. Akĩnjĩra, brother ĩ wathiĩ kũ? Kaĩ ngũkue tondũ haha nĩ njũĩ ngari ciĩna thĩna. Ngĩmwĩra hĩndĩ akinya haha Mũthaiga. Akĩnjiga Mũthaiga. Ngĩkĩra bara. Na niĩ-rĩ, niĩ ndĩ mũcogothi. Ngĩkĩra bara nĩ ndirikanaga twakĩrire na mũthũngũ. Mũtumia. Ngiuga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ, he? Kaĩ nginya Wanjikũ mũthũngũ nake arathiĩ magũrũ ta niĩ. Ngĩkora nĩ mũthũngũ Mũgĩkũyũ. Akĩnjĩra ĩ Wanjikũ mũthũngũ-rĩ, arakĩra magũrũ tawe. We, ndũkanahiũhe kwaria. Andũ a Ngai. Tũkĩgĩa ndũgũ mũno na mũtumia ũcio. Ngĩmwĩra uma ũcogothi. Tondũ ndikuonaga ta ũngĩigua Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩria wathiĩ ngĩmwĩra ndathiĩ Kiambu tũgĩkĩrĩra hau ũguo borithi Mũthaiga. Ngĩrigwo kaĩ andũ ndiamenyete atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Wanjikũ mũthũngũ Mũgĩkũyũ. Na ndũkanecirie atĩ no ũcuke mũndũ na ruga atoĩ. Tũrakĩrani na Wanjikũ mũthũngũ nake arathiĩ magũrũ. Ũguo nĩguo ndariĩ na ndikoragwo na ũndũ ngoro. Akĩnjĩra ĩ Wanjikũ mũthũngũ-rĩ, no niĩ ndiĩtagwo Wanjikũ. Anjaire marĩtwa make mothe. Rĩtwa Wanjikũ nĩ rĩa Gĩkũyũ. Ndiĩtagwo Wanjikũ. Akĩnjĩra nĩ ndĩmũririkana no ũmũthĩ tondũ nĩ ndamakire. Ndaiguire ndagamba ndahua. Bwana asifiwe sana. Nĩwe na nĩ hĩndĩ tũragĩire na tofauti ya mũthũngũ na mũhĩndĩ na mũcaina. Nĩwe othe twametaga thũngũ. Akĩnjĩra nĩ ndĩ half caste ya Mũgĩkũyũ
na Mujemani no tukureire guku na aciari akwa tukureire guku na andu aitu no Jeremani ni tugithia turaria uguo twaragia uguo turaria yuma no andu tondu munene muno ndikona mundu ndimutwire njarie ruthiomi ngiciria ndaraigua. Bwana asifiwe sana. Tugikinyania na Wanjiku Muthungu haria stage mundu wathiaga ndunyu Kiambu gikorwo ni oyo Wanjiku Muthungu akigira we Kamau Mugikuyu ndureke nguige haria urathi ndukuo ni murato ngeigwo gate-ini ya Runda. Bwana asifiwe sana. Ngiuria Ngai riu guku ni nako Ngai akidirect wega ukwamba toguo wambate fiu. Bwana asifiwe sana. Na nidakinyire Ngai akinjira gate ni ino riu ri ni ngengerei kana niki ngihituka ngiambia kuhoya ndagika nyinyi ngiona ngari yoima ngithi kwariria muthuri ucio ngimuria wi mwega ni kwega eciragia ndirenda wira wa Samba Boy tondu nawe ukindora by then ri githito ngikorwo ndahana Samba Boy ndakire munabii muhunyuku githi ti Ngai uhakaga andu maguta ari na riithe witu ngimwira ndatumwo kuriwe ni Ngai ajira ngari-ini no yaku ni ukuwite indo cia kwiyuraga na wathie na kwiyuraga ndugukua ni kuoja etire mutumia wake to mutumia wake ari muthaithi Ngai muno we ng'ania ni kwirite utigage kuruta mathina makwa nanja na mutumia ni tuthuri turia turu ni akunywa mutumia ruhi akimwira nie mundu uyu ndimwe no ni njui Ngai ni atumanaga. Mutumia agioka saidi yako ngimwira hiyo na tiga kurwa sokia ngari thiini tiga gukua mutumia uyu maundu maria mothe ngukwira ni mama no ngukwirite mutumia waku athi kwiyuraga aca ndukimwonie mukanda uria gukuite mushinga haria kuigite ndawa haria kuigite ati waga gukua na muhindo ukunywa ndawa waga gukua na ciothe wirathe cokia indo icio ciothe nguhoere uhonoke. Ngimuhoera akihonoka na indo icio ciothe cia kwiyita ngicina mukwa na ndawa ngite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akimuhonokia ona umuthi. Ngai ni atumanaga. Nderitwo ndigarie kana nyue na ndigakuo na ngari yake na ndikoe ona teni na hindi umenye kundu guku ni gwitonga uguo ni wambiriria gwika ithabu kinyuka giki unarakirora ugu ni tene ndoya andu amanyumba ma mahiga matihonokaga mwathani erogocwo ni mahonokaga na magaturia Ngai itonga ni ihonokaga na igaturia Ngai akijira hihi mundu wa Ngai reke ngukinyie ngimwira hihi tiga komaka reke nguhe tigiti ngwiritwo ndikoe ona ki na ndikuoya ngukenie. Bwana asifiwe sana. Ngimira ningi bara ngukora ngari ya mwanake wa gwitu we America umuthi o hau gate-ini ni yacamuka ngari ni yacamuka akijuria brother niki ni ngari ni yacamuka
ndenda kuongerera tumaĩ ngĩaria na ndiarĩ na thĩna nĩ niĩ yetagĩrĩra mũnene akĩnjĩra ndĩrenda gũkinya Thika Road ndĩrenda gũthiĩ harĩa Clayworks ndathiĩ kũgũra maturubarĩ ma gwĩkanga atĩa ngĩmona kũnjigwo hau Roysambu ngĩinũkĩra. Bwana asifiwe sana. Unabii ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kwenda gwĩthondekera rĩtwa. Ona ningĩ tũmwo tarĩ kũrĩ we ngũka ihenya na hinge ritho ngwĩra na ndũnane tigiti na ngũtũmĩtwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ athondekaga njĩra. Ngai andũma kũrĩ we ndanandũma ũke ũhe nguo cia kwĩhumba, ndanandũma ũke ũndĩhĩre nyũmba, tiga nĩ harĩa rĩu ta inyuĩ nĩ tũkĩrutanĩtie rũgendo. Ndĩrenda kuga Ngai ndehĩngĩcaga, Ngai ndehĩngĩcaga. Anabii aya nĩ manogetie matũ ma Ngai. Kendige kwĩyeheria nĩ tũrakarĩtie Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ twakombire mũndũ mbeca na Reverend Rachel agĩtwĩra no tũthire kwa wakiri twandĩkanĩre. Ũndũ ũcio ũrutaga maũndũ maingĩ mũno. O tũrĩ haha njatha-inĩ kanitha-inĩ harĩ indo twendaga na 200,000 agĩtwĩra ndĩ nacio ndĩna ta 800 ũguo njigĩte no nĩ cia gũthiĩ kũgũra ngari, na ngari ĩyo ndĩrathiĩ kũgũra nĩ ya gũkuaga mwana wakwa mũthuri wakwa, ũguo tũthi kwa wakiri twandĩkanĩre ti mbeca icio mũrĩrĩhaga atĩa. Tukĩamba tukĩrigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ nowe nĩ mũcirika witũ. Kuma hĩndĩ tũtikombaga nĩ gwĩtia njĩtagia, ingĩbatara kĩndũ niĩ ndingĩkomba harĩ we, nĩ gũgwĩtia ngũgwĩtia. Ningĩkwĩra ngombera ngũrĩhe nakĩ niĩ Mwathani, nĩ ngwĩtie ngwĩre nengera kĩna, ndĩrenda ũndũ mũna mũna na Ngai ndangĩndũma harĩ we ũtarĩ, no nginya ũkorwo wĩna kĩndũ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ona mũthiũ ngari ĩyo ndarĩ agũra. Ngai nĩ agũtũmanagĩra wĩ kĩgeranio-inĩ nĩgetha ũrorwo na ũrutwo lebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ ũtwarwo lebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Aingĩ aitũ tũtũraga lebo-inĩ ĩrĩa tũrĩ tondũ tũtũrĩte tũgwĩte kĩgeranio kĩa Ngai. Igeranio cia Ngai tũtihĩtũkaga, no igeranio cia thĩ tũhĩtũkaga igana kwa igana, no kĩa Ngai tũgũaga tuothe. Ngai nĩ atũteithagia tũtikagũage kĩgeranio gĩake. Mwathani nĩarogocwo, tondũ andũ aingĩ harĩa mastrainagĩra nĩ harĩa magwĩrĩire kĩgeranio kĩa Mwathani. Ngai arogũteithia na Ngai arokũririkana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ harĩ wathekia haha anjĩra atĩrĩrĩ, ndarigwo mwanake wakwa amenyeire kũ njohi ya mũratina, tondũ rumu yake ndakorire ibũyũ ici ihithĩtwo kũrĩa rungu na ikohwo na tauro, tiatahagio kanini anyua arĩa atĩ nĩ arĩkagia kũrĩa, arĩkia kũrĩa mageciria nĩ gũkena kenaga ahũna, tondũ athiĩ akĩgũtha ngirathi na hau ũkaga rĩu na story na bigiji. Taguo bigiji ĩno ya gũtanuka we thiti icio we atĩ ona ithe ndarĩ anyua, baba wao ndarĩ anyua njohi mũthenya ona ũmwe, nyina ndarĩ anyua mũthenya ona ũmwe,
atiri mutumia ũrathekia kĩnjandonio kĩbũyũ kĩmwe tarĩ kĩa baba wao kĩrĩa atanyuire na kĩmwe tarĩ gĩakwa kĩrĩa itanyuire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũũru nguo ĩrĩa marehumba mwĩ hau tio. Rĩu rĩ atĩ ona ithe ndetĩkagia tondũ ndarĩ ona mũrati na mbire kũmaka. No agĩkĩmera nĩ ũũkĩ amaheire excuse no nĩ ũũkĩ wa kawaida we mũthe. Hii ni asali tu, ni kama vile mnapakanga mkate ya asali, Zesta, Bluebird. He Bwana asifiwe sana. Reke tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 tondũ mathaa maitũ no mathiĩte mũno. Matũire meraga andũ arĩa mamenete atĩrĩ Jehova ekuga ũũ nĩ mũkũgĩa na thayũ. Onao andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ũũru wa ngoro ciao makamera atĩrĩ gũtirĩ ũũru ũkamũkora. Maitho macio makwa mena thĩna nĩndaigua makĩgucania nini. Ngai nĩegũgĩtũteithia. Bwana asifiwe sana. Atĩ matũire meraga andũ arĩa mamenete Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mamenete Ngai, andũ matiendete Ngai, andũ nĩ oragani, ũcoke ũthiĩ ũmarathĩre ũmere gwĩ thayũ, tigai kũmaka. Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora. Mere Jehova nĩ ekũmũng'aũrania nĩ tondũ wa waganu waku. Andũ arĩa matendete Ngai nĩo marathagĩrwo maũndũ marĩa mega. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya na makanitha-inĩ andũ arĩa tũngũ gũtekũmenyeka ũtonga wao umĩte kũ. Kana nĩ wa ũragani, kana nĩ wa ũtunyani wa mĩgũnda, kana nĩ wa ũici wa mbeca cia thirikari kana cia kaunti, kana nĩ wa ũici cia mbeca cia thibitarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩo maheagwo itĩ kanitha-inĩ. Na nĩo meragwo gwĩ thayũ na gũtirĩ thayũ. Tondũ mbeca icio ũrehire kĩgongona-inĩ nĩ cia ũici. Bwana asifiwe sana. Nĩ cia ũici. Indo icio ũrehire kĩgongona-inĩ nĩ cia ũici. Na ũrerwo gwĩ thayũ. Nacio nĩ andũ amwe arĩa mamenete Ngai. He mũthuri ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ handũ twarĩ. Na rĩrĩa ũrĩkĩgĩa na ũndũ kanitha-inĩ ta harambĩ na maũndũ mangĩ macio marabatara mbeca nyingĩ rĩ, ũkanjĩtai. Njĩte athuri aya arata akwa ndĩna arata aingĩ mũno, na nĩguo mũno ĩ moke tũgũteithĩrĩrie. No nĩ ndamenyaga nĩ andũ arĩa mamenete Ngai. Andũ arĩa mathũire Ngai nĩo meragwo gwĩ thayũ. Ngĩmera Ngai nĩ arutaga wĩra wake. Mbeca cia gwaka kanitha itirabatara kuma irabu-inĩ ici cianyu. Mbeca cia wĩra wa Ngai itirabatara kuma mĩhuko-inĩ yanyu. Cirabatara kuma mũhuko-inĩ wa mwene wĩra. Bwana asifiwe sana. Mbeca cia kũruta wĩra wa Ngai reke Ngai aciheane. Na ndabatario nĩ ndigiri ngatũmana. Negera ndigiri ĩyo ĩ mwarĩ wa ithe witũ ĩ. Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Wĩtĩkio nĩguo tũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩte nĩgetha ugage ngwĩtĩtwo nĩ bishop oke ndĩmũteithĩrĩrie. Nĩ akwamire handũ mũno. Tũmũrute hunyo-inĩ. Ikara na indo ciaku. Angĩkorwo ndũngĩheana Ngai ũtetĩtwo rĩ, ũtetĩtio rĩ, kana mari yako. Angĩkorwo ndũngĩheana ũterĩtwo heana rĩ, kana mari yako. Ngĩmwĩra ũngĩgeterera ngwĩte ũkuma thĩ ĩno ya Ngai ũtarĩ wetwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ agũteithie, Ngai nĩ andeithie, Ngai nĩ ateithie we ũraigua mũgambo ũyũ ũmũthĩ. Atĩ andũ arĩa mamenete Jehova ekuga nĩo meragwo gwĩ thayũ nĩ anabii aya, nĩo meragwo wĩ mũrathime we nĩ Ngai. Nĩ wĩ mũrathime tondũ wĩ mũheani. Bwana asifiwe sana. Tũroraga ũcaidi ĩmwe, no wega gũkĩheana, no wĩ mwaganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ira ndĩrahĩtithanĩrie mũndũ o haha ũguo Rifaro. Ndona George Kĩarie ndaririkana. Ndĩrona mũndũ wagĩirwo mũno hau arũgamĩtio na karori. Ndĩreciria nĩ mũthuri mũrata wĩtagwo John Kĩnuthia. Ndĩrarũgamia ngari ndĩracoka thutha tondũ na manegenanĩtie mũno na borithi. Ndĩrona Kĩnuthia ũyũ ndaramenya, na ndamũra ndĩrona tiwe, no rĩu ndingĩracokire ndingĩracokire tondũ ndathiaga gũkĩrescue mũcirika wakwa wa online. Ndĩramũria ndĩretana John Kĩnuthia ũcio na ndaretĩka tondũ areciria ndacoka nĩ tondũ wa mũthigari, nake mũthigari nĩ ambĩrĩirie gũthenga tondũ areciria ndoka nĩ tondũ wa mũndũ ũcio, no niĩ ndĩragĩthiĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũcio. Ndĩrabocirwo kũmũhingĩra ritho. Ndakora ti Kĩnuthia. Andũ nĩ mahĩtanaga. Ngai akĩrathime John Kĩnuthia rĩo harĩa arĩ. Ndĩrarũgamĩte ndĩmũteithie, no ndĩragĩkora tiwe. Bwana asifiwe sana. No kĩmũgeithie mũno George Kĩarie. Ndĩrarũgamaga ndĩmũrescue to mũthigari ũcio nĩ tũkĩũĩ. Naja Bishop, una shida gani? Kuna shida, mimi nilikuwa nakuja kukusalimia. Nimeona hunisalimii nikipita. Bwana asifiwe sana. Ngai no mwega. Maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ, na no wega gwĩciragia mũndũ, na Ngai akĩmateithie na Alice o harĩa marĩ, na Ngai amarathime. Ngai nĩ atũteithie tutige kwĩra andũ arĩa aganu gwĩ thayũ na nĩ arathime. Tumere Ngai nĩ arenda merire. Bwana asifiwe sana. Tumere Ngai nĩ arenda merire. Ngai nĩ arenda metaũkwo. Ngai nĩ arenda memenye. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ mũndũ njũĩ ona ingĩkora wĩ thĩna-inĩ ũrĩkũ ndigũtigaga. Ngĩgũtiga. Ngũgĩkorwo ngĩkĩhunjia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amwĩke wega. Nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũruta. Namba citũ cia thimũ ndũkĩrĩ nacio 0721 237 982 0722 470 544 0720 44 34 64. Na no tũkenaga mũno nĩ andũ arĩa mahũthagĩra paybill number, tondũ no ũndũ ũmwe na kũhũthĩra account ya kanitha. No arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ti othe mangĩhota kũhũthĩra paybill number, no arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa mahũthagĩra M-Pesa. Ngai amũrathime na mwĩke wega.